Pope aria aige muno ri mathikitwo St Peters na tiwe wa mbere akire guthikwo nja kuga gathikwo kira tumahihi andu ingi monta ari wa mbere ri ni tondu Pope wa muico guthikwo nja ya St Peters ri wari mwaka wa 1903 kogu kuga gathi ndagakorwo ari wiki kuri Pope onge mathikitwo kuo na itua riake ria kuga athie agathikwo St Mary Major Basilica ni tondu wendi wake ni uhoro wa kumanja ndui St Peters ni ho giturwa kionene kiri kugo we guthie St Mary Major ri ni arenda kumanja athie kuri andu aria anini aria mariganagira athie amakinyire tondu undu umwe araririkanagia cardinals na athikabu othe na nginya irio batariri ni ati umai ite-ini cianyu cionene thii kuri andu aria anini mari muthii kuri athini muthii kuri andu aria mari njera-ini citu aria mari thiini wa streets muthii mumaririe mumathambie ironda ciao na mahe gia kuria na nikio nima uguruga nima mwaka wa 2013 niguo thiini wa guthambania maguru ri thiini wa unduire wa kanitha Gatoreki ri tuthambagia rure maguru no Pope Francis ne wale wabire guthambia aire muire anakio na kwaja to mutimia tu ari muohe you know na ne wabire gutwara igongona ria Holy Thursday jera kogu ni wendi wake tondu ona riria oire ritwa Francis endire kuhanana na muthure Francis wa Assisi uria waregire utonga wa ithe agithie gutungata andu na ni tondu wa nginya muthure Francis kwenda gutungata maundu maria matuthirurikirie ri nogu nake Pope Francis andikire irwa ritagwo Laudato Si ni Laudato Si ni irwa ria guturirikania atiriri maundu maria matuthirurikirie ri onamo ni macungagira ithie kumenya wega na ukarua Ngai witu kogu guthi kuria njari arathie kuri andu aria anini muno athie agaikare kuria mari you know figuratively koguo na ni wega kuga haha tiwe wa mbere ni kuri angi mahurukite ku I think they are 6 ndio ndenda tuke turore Shesheni hakuhe nawe.